aciari ake magũthũrĩire kĩ? Ndingĩhota kuga tondũ tutire twaikarania. No we nĩ wendete mwanake nginya ũmũthĩ ũyũ? Niĩ ndingiuga ndimwendete tondũ gũkinya nĩ ndamuohera rĩ na ndatuĩka nĩ ndakonseivu mwana ũngĩ wa kerĩ ĩyo nĩ signs ya kuonania ndimũthũire. Kĩoguo nake rĩ kũringana onake mĩarĩrie yakwa nake rĩ ũkoraga akĩndarĩria ũguo na Wanjũria baruthi wa thayũ arageria gũfight naniĩ no akaga kũiguĩka. So thĩna rĩu nĩ aciari? No njugire thĩna nĩ aciari tondũ ndingiuga haha ũguo njuge atĩ ona thaa ici aigua nĩ andiga na bole yake rĩ anjĩrie karemia ũndũ ndĩraigua na ndĩrenda tũikare thĩ ũnjĩre ndeto icio ndĩraigua na nginya harĩa ndĩrakinyire ndĩragĩa mwana na gwakĩmenyeka ndĩna mwana rĩngĩ mwena wakwao mbara rĩu ĩrakĩritũha makĩria mũno tondũ ona ũteithio ũgĩgĩtuĩka nĩ warũgama tondũ nĩ oririo ũira ũrĩa naguo wa mwana nĩ ũrĩkũ na tondũ no thiaga gwĩtĩka cira wakwa no ũrĩa ũrika ũrĩ nĩ ndamwĩrire tũcemanie kwa NARIEP agĩtwo na marũa na nĩgetha mathikĩrĩrie after kũmenya nĩ twacoka na ũrĩa ndeto ciathire na mbere na harĩa rĩu tũkinyĩtie na agĩkĩũrio kana ena doubt ya mwana no rĩu tondũ nĩ arĩtwo mwena ũyũ rĩ nĩ araũrio ũira ũrĩa naguo nĩgetha akorwo akĩndeithia rĩ nĩguo mwanake agĩkĩũririo nĩ arĩa manũgamagĩrĩra kũrĩa kwa NARIEP marũa ma obici ĩteithagia wa mama wanyonge na watoto na magĩkiuga kana twĩoke na DNA ngĩmera machoke reke twĩke nĩgetha ũhoro ũyũ ũgĩe na ũtheri akorwo mwana ti wake rĩ athiĩ na mbere na kũrera ũcio wake akorwo nĩ wake tondũ e willing kũrera na hau nĩho after rĩu rũgano kĩrĩa riboti yathomwo jaji anjĩrire ainirie mũtwe akĩnjĩra Margaret ona ngũkuoha mĩaka 2 kĩoho kĩa nja tondũ nĩ ndaragwo no njohwo punishment ya mwaka ũmwe ngĩigua na nja no ũndũ wa case icio cia ciana gũcaba na ndĩ mũciari wa mũtumia wa ciana no rĩu jaji athoma harĩa mũico akora ũrĩa gwathiaga tondũ ciana nĩ ciagĩkiugire rĩ jaji nĩ ainirie mũtwe akĩnjĩra oho rĩngĩ rĩu reke nguohe mĩaka 2 wambe ũikare Kenya na ciana na mwĩroreri wa Baruthi wa Thayũ TV karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ĩngĩ ya ng'ano iria andũ makoretwo makĩgerera mĩtũrĩre-inĩ yao ingĩ ciacio nĩ nditũ ta rĩu mũthenya wa ũmũthĩ mũgeni ũrĩa ndĩ nake nĩ ũkwari kwĩra marĩtwa make nĩ ũmwe wa andũ arĩa magereire maũndũ maritũ mũno ona agekora ohetwo nĩ ũndũ wa maũndũ hihi mangĩahotire gwĩthemwo nĩ ũndũ wa maũndũ mahutanirie na andũ ao hakuhĩ ona aciari ake maybe na maũndũ macio nĩnjũ nĩ ũkwari tũtarĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩnjũ nĩ ũndũ ũkĩkũruta o kaũndũ especially ũhoro wĩgiĩ kũiguithania kwa andũ a mũciĩ na maũndũ ta macio na maũndũ marĩa mũndũ aguo nĩ kũavoid thĩinĩ wa mũtũrĩre na tondũ we handi kwenda kwaria ndeto ciake reke we mwenyewe atwĩrire so karibu sana. Mwĩroreri wa Baruthi TV ndakũgeithio harĩa ũrĩ na ũrĩa ũranjĩndorera hamarĩtwa njĩtagwo Magi kana Magi K ndĩ mũcanii wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na cia mataro nyumĩte kaunti ya Kĩrĩnyaga Gĩcũgũ itũra rĩtagwo taũni ĩtagwo Kĩamũtũgũ kana itũra rĩtagwo Gacigo-inĩ village makĩria moguo nĩ nyenda Jehova ingĩhota kũheana rũgano rwakwa rwa gũciarwo tũciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Ngiriabu na tũciarĩtwo tũrĩ andũ erĩ tũrĩ ciana igĩrĩ niĩ na my sister ngathomera cukuru wĩtagwo Mwania Njaũ na ngatwarananga na mũtũrĩre na harĩa ndagĩkinyirie makĩria moguo ngĩkĩgimara ndagimara nĩ ndacokire ngĩũka Nairobi na ngĩanjĩrĩria mũtũrĩre tondũ o mũndũ nĩ agĩkĩendaga gũgĩkorwo nake agĩkĩmenya mĩethere ya
mũtũrĩre wake. Ndokire Nairobi na ngĩanjĩrĩria mawĩra ngũrani, biacara, na ngĩkĩenderea ũguo, ngĩkinya handũ nĩ ndahikire na ngĩenderea na rũgano rwa kĩhiko, na o ũguo mũtũrĩre-inĩ wa maũndũ gũikara gũthiĩ na thĩ, ngĩ decide gũthiĩ na nja, na nĩ ndathire na nja kwarĩ mwaka wa 2014, na nĩ twakĩgĩte kĩrĩko na ithe wa ciana ciakwa, my ex-husband. Thiĩ ngĩethe mũtũrĩre ũngĩ na hau, tũkĩetha mĩaramano, na rĩrĩa ndagĩthire 2014 nĩ twarĩ na kĩrĩko ngiuma bũrũri wa Kenya, no kĩrĩko kĩrĩa twakĩrĩ nake gĩtiahingire, na nĩ gwakĩhapenire nduĩke nĩ ngũcoka nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ matatũ matiganĩte megiĩ ciana, na ngĩtuĩka nĩ ngũcoka na ngĩcoka. Na rĩrĩa ndokire Kenya nĩ twaikarangire na tũkĩenderea rĩngĩ, na ngĩkĩenderea na mũtũrĩre wa kĩhiko, no gũgĩkinya handũ hangĩ ngĩgĩtuĩka nĩ ngũcoka o rĩngĩ bũrũri wa nja. Na rĩrĩa ndatuĩkire nĩ ngũcoka no twaikarire thĩ nake, na tondũ maũndũ ma mũciĩ kana ma marriage nĩ marĩ challenges, na nocio ciatũmire njage gũkorwo ngĩthiĩ na mbere na wĩra kũrĩa ndarĩ, nĩ twagĩire na gũikara thĩ nake na ngĩmwĩra rĩu mũtũrĩre no ũrathiĩ ũkĩritũhaga kũringana na mĩonere ya mbeca, na ngĩkĩmũria rĩu tondũ mbara yakĩrĩ o nene harĩa kabere nĩ tondũ wa maũndũ merĩ matiganĩte, ngĩmwĩra tũngĩgĩikara thĩ tũ solve na tũ sort out thĩna witũ, kana hihi no gũgĩkorwo gũtakũgĩa mbara cia mũthemba ũngĩ, na nĩ twakĩgĩire kĩrĩko na ngĩtuĩka nĩ ngũcoka. Ndathire bũrũri wa Qatar warĩ 2018, ndathire ndĩ professional driver ngiuma gũkũ, na nĩ ndarutire wĩra o mĩeri ĩtarĩ mĩingĩ ĩtakinyĩte 4, but ngĩ decide gũcenjia wĩra wakwa ndĩ o kũu. Na before njanjĩtie wĩra rĩ, mbara ĩno yothe yatuĩkire yoneka nĩ tondũ o harĩa njoke thutha hanini mwĩroreri wa barũthi, nĩ mbara yokire nĩ gũkorwo rĩa mbere nĩ ndamũtũmagĩra mũcara wakwa wothe ũrĩa ndathũkũmaga rĩrĩa ndathiĩte rĩa mbere, no nĩ tondũ nĩ kĩrĩko twagĩte rĩ, niĩ ndionaga arĩ na mahĩtia, na ũrĩa twagĩbangĩte twĩke gũtiahingire. Otherwise ndacoka rĩrĩa ndathire rĩa kerĩ rĩ, nĩ ndamwĩrire rĩu nĩ twagĩire na ũndũ wa kwaga kwerewana, tondũ ngwĩciria ndiahingirie ũrĩa eciragia ũrĩa ndekaga rĩa mbere, ndiatuĩkire wa gũtũma mbeca ciakwa ciothe. Ndamũtũmagĩra na ona mbara reke njuge yonekire from the first month rĩrĩa ndathire wĩra, tondũ ngwĩciria atanyaga gwĩka ũrĩa ndekaga last time, no tiguo ndekire, na nĩ tondũ wa mbara iria cionekire rita rĩa mbere. Kĩoguo ndamũtũmĩire mbeca iria ingĩkinyanĩra atĩ nĩ twateithania kũrera ciana, no hau noho mbara yanjĩrĩirie. Na ndĩ o kũu bũrũri wa Qatar nĩ ndageririe kũmũ-beg ũrĩa tũngĩ solve mbara ici, no nĩ kwaremire biũ tondũ nĩ akĩrakarire. Ingiuga nĩ kũrakara tondũ rĩa mbere rĩrĩa ndathiĩte rĩ, gũtirĩ mbara yonekire, tũtiacokanĩirie, ndokire nĩwe wangĩrire taũni, kĩoguo gũtiarĩ na mbara. Nĩkĩo njugaga mbara yokĩire kĩ, tũtiahĩtanĩtie ngĩthiĩ, na ndoka ningĩ ndatuĩka nĩ ndamũtũmĩra mũcara ũtarĩ, yani ti mũcara wakwa wothe ndatũmire mbeca tũngĩteithania kũrera ciana, mahĩtia hau nĩho monekeire. Na ndageria kũmũ-beg tũ solve nĩgetha hote gũthiĩ na mbere na wĩra ndikaruci wĩra, mbara ngwĩciria nĩ cianenehire, the more arona nĩ ndĩrathiĩ thĩ, the more nake athire na mbere na kũgeria kũni disappoint, na makĩria ahũthagĩra ciana, tondũ rĩrĩa agire kũnjoera thimũ kana rĩrĩa ciana irabatara kwaria na niĩ, amenya nĩ ndĩraria na ciana agate raini ĩyo akamagũrĩra ĩngĩ. No rĩu no gwagĩthire ũguo agĩkinya handũ nĩgetha nĩbabanuĩre mwĩroreri wa barũthi, ciana nĩ ndĩ ciana 4, na ciana ici 2 rĩ ndahikĩte nacio. Kĩoguo mbara ĩno yothe rĩ yokĩire ekũ decide
kuoya mwana wa uyu first born ira ndagite nake no icigire ndahikite nacio ri acitigire nyumba iria twaikaraga nake agithie na wake akioya agitwarira mamu wao atwarira mamu wao no ndageragia gufollow uria gukinyira ciana tondu thimu yake ndingiteithika kwaria nayo ciana ara ciamenyeka ni ndiraria nacio agacenjia raini agate riu ndang'ang'anaga na maneiba na maranjira uthiri nigetha matikamenyeke tondu hari mamenyekire na gukirehe thina ni marandeithia na thimu ni marateithia ciana njari nacio na thimu no tondu wa wendo wa ciana no nginya ingiatraire na ni risk kuthaitha andu biu na ni gwakihotekekire ngikinyita ciana na ngikimenya ciana ni iracafa kuringana ciana itigirwo nyumba na ni ciana nini wa class 7 na uria ungi ari class 4 ciana icio ni ciacafire na ngigeria ku request guku ndarutaga wira ngimera mucii gwitu kwina issues na issues ni ya ciana korwo no metikire kuhe rutha but unfortunate ciana kuria ndarutaga wira ndingianeirwo rutha tondu ni ndacenjetie wira kioguo ihinda riria mundu abati gukorwo na ihinda ria kuheo kuinuka ri ni riatuikite expired tondu after ndacenjia wira from driver doka ndandikwa wira airport ya Doha Hamad International Airport ni mandoreire makinjira thuku iria wina cio nduninite nginya mieri 3 kioguo wina hatire na mwihoko ati no wone rutha no ni ndamabegire tondu ni ndanyitagwo ni depression ngagwa no makiona hamati na other option no marihe thuku mandorera makinjira thuku iria oroneka tongiheo no ngana thuku itakirite thuku 3 kuringana na ithabu riria maroraga ihinda riria wikarite nao aria maheire thuku icio 3 ndaongereire na yakwa ya ofu nigetha at least ote gutara muthenya waku flight wa guka mithenya ngoro na iri ya kugeria gusort out icio ya ciana na hote kuona muthenya umwe wa gucoka wira ndagikinyire adoka tono ndaiguite ciana ciakwa after gutiganirio nyumba ni cioirwo ni thirikari ya Kasarani na ni kuo ndoira ikinya ria gwitwara ndoka ndathire direct noguo ndathire direct Kasarani ndathire ngikiripoti ngikimera uria kwari nao makienda kumenya makiria makinjira riu ri ciana mwana umwe ri ena oirwo ni ithe agitwarwo na guku icingi nacio akiheo marua akirwa citware gwitu gicagi kuria nyumite na in fact ciagitwarwo mucii ri tondu ndagicikorire Nairobi ciro cikeri my mom ndamukirire ciana icio ni aciregire atigeirwo kia hinya na akiagioya ciana agicicokia nyumba iria Kasarani na agicoka gicagi kioguo no nginya ingiahotire gwiciria uria ingicoka njuke ni solve thina wa ciana ciakwa tondu ni ndonire riu ndiri na mwihoko na ndiri na mundu ingiakaire as long as my mom ni reject ciana ciakwa noguo ndagithire kwa ciana ngikirwo guheo marua ndware kwa kina expert wakwa ngitwara na ngimutwarira yake tondu mwana kuria ni kuari nake agitwo na tugikiheo muthenya na tugigicemania kuu turi ithuothe in fact ni da requestire my cousin na my uncle moke manyitirire cira-ini ucio aria mari hakuhi Nairobi ndiabuthire kwamba gutinda ngira my mom tondu ndagikiguire uria gwathire na uria ekire ciana no ngikiuga reke njite mundu umwe ri nigetha at least maigue kiumo kia bara ici ciothe kioumire ku na ni ndenda kumenya kiria ithe wa ciana andikithitie nigetha gutuike ni aheo marua na twathi kuu twagicemania ni twaikarire meeting na nene na aciari yake twari almost andu 10 meeting-ini iyo nigetha mathikiririe kiria andikithitie kana kina wira kana gutiri na wira na ndendaga muno nani kumenya tondu ndari genuine ni ndamenyaga fiu tikura ndorite tondu ndaiguaga niguo gwagituikite na gwatuika ni ciana dump na riria gwakenjirie kwariririo ni oririo akirwo riu tuhere uria wokire ugitwira office na niguo atariirie akiuga riu
uria ndori ndathire tutiiguanirite na ni ni gwakinyire hindi ngikĩũrio na ni njarie na ndaririe ngimera ni uhoro wigie kura ndirerewa ni point iyo tondu ndiri undu njui wa kura tondu na nginya taxi niwe warihire guthie airport ndiui riu kesi ino yandikithio ni kura ndori na njira iriku no nyende kumenya makiria na riu ni oririo agikira na akiaga anja na ageria gu pusho arie build uguo riu ndiho agikira na akirega kwaria na madam munini wa gwa ciana niguo ahurire metha uguo akiuga bas nimepata answer ona ndikwenda gufor undu uyu ringi ucio ni undu mwaiguanirite ti kura orire kuringana tondu ni ndamerire mwana uyu munene tondu haha ri no orio kana ti taxi yo yarihirwo no kana korwo ti uguo wira ungiheana ri na ni ndethete nginya mwene taxi iyo ngamuria kana no aturagie no andutire statement ya M-Pesa ito ndageragia kwenda gufafanua kesi ino mone ti kura ndorite riu ningimera wira uria mangienda no heane riria maugire ni manyita wira ti kura ndorire makiuga riu tuguikara twariririe ndeto ici metha-ini tumenye gitumi gia ithe wa ciana atiganirie ciana na arute uria ungi na uguo niguo riu munene twanjiriirie kwaria mbere ya ciari na riria monire wira hari ori ena kaundu kangi build karia gatumire karia taugire niko karatuma atiganirie ciana nyumba munene wa ciana uria wa kuu ni ugire atiriri ona ndiwe cira uyu muraririria ni waki aciari meho na mwana uyu uri uraruirirwo haha gukorwo ni atwarwo kuria na atigithanio na ciana iria ingĩ ri onekete na andu eri ndonekete na group ino i haha yothe na niguo madam munini wa ciana ugire ona ndikwaria kesi ino tondu ni ndanjia kugia raini ya kiumo kia bara ino yothe na ngumeta riu ngumahe muthenya wao na mwana uria magitunyo makirwo marehe mwana na magerie kurega nake ithe orio mwana akauga mwana ena cucu wao cucu orio akauga uria ithe makirwo riu no nginya muneane mwana ithe tuciririre kindu turona tondu tutiui na ria maani ta mararega munene wa ciana ni augire ngari yuke nigetha magire mwana wakwa no hau niho ithe wa muthuri augire akegire mwana atigwo nyumba kirwo aheo ndagika nini atengerere mwana na akirehe mwana arehe mwana niguo riu munene augire na ndikwaria undu ungi build hau aciari me haha kana mundu ungi ndirenda ithe wa mwana na ithe wa ciana na nyina wa ciana haha na tukiheo marua magitio marua ya custody na manetwo yari temporary custody makirwo mathie na ningirwo thii na ciana ciakwa ciothe in fact ndiari na mwana ucio riu uguo ndirauga ndina ciana 4 ndari na 3 riu kau kamwe ndagite nake na ici 2 ndahikite nacio ngeo custody na ngeo custody ya 14 days that is 2 weeks na ngikiorio hau metha-ini atiriri na riu twakune mwana ri na twagucokeria mwana na iria ingi getha unyita getha tweterere muthenya ucio kinye ri woka guikara guku Kenya ikana ni ugucoka but in fact ndiaugire ma yakwa tondu ndahetwo thuku 4 peke yake wira-ini na ndari na nginya ticket guoko gwakwa ndari njoke kwari on Wednesday na ndari njoke Friday rucini tene muno riu nie ndiendire kuga metha-ini tondu no kurikia kuona bara teyo ri no nginya ugerie kuhaidi maundu maku somehow ri na tondu twaheo muthenya wa komiti na ithe wa mwana ri nie ndaugire ndigutinda ngianika ati ndina ticket haha na ni ndiracoka na riria nie magithire ni ndacokire thutha ngita madam ngimwira madam hari undu ungi ndingienda twarie build ya ndeto haria twakinyia na ngwendaga twarie turi ithueri unjire ukundeithia atia madam ni anjirie ni ndaigwa ndarakara tondu cira uria ngunyitite nginya ni ndaigwa wandia mutwe ngugaga aciari meho ni ndi ukuhutha na ni ndi ndaigwa warituha muno kuringana uria mararia kioguo ngukuhe namba uhurire rucio tuonane no make sure wahurira mathaa maria nguko itari igoti-ini na ndire sure kana ni ngoneka but ukanjetha no tondu iria nyotu niyo yitwaraga ruiri ndiakuire ngoro na tondu ni ndamenyaga biu it was on Wednesday ndari ona muthenya umwe Thursday Friday kiroko tene ticket yakwa yari ya 6
na madam uria ndamuhurire thimu the following day on Thursday ni twagithire tugicokania na my uncle sorry nyumba na my cousin na ciana twathire nake ithe wa ciana agithie na aciari yake twathi gwakwa ri twathire kujadiria na tondu uncle na my cousin ni mamenyaga biu ndina ticket na ni mamenyaga nginya ndoka tondu ona ndareire kwa my cousin ni twageragia gwetha solution ya ati ndukuruci wira uyu ni tugukunyitirira na riu ni ndakuire nao tondu ni ndonire kiande gia gukomera ndona my mom nake ri ni atu rejectire kuma tene tiende ni maundu metagwo ma family riu ni ndakuire na brother ya my dad na tondu my dad ndakiriho ni apasire niwe riu ingianaga ta ndirarugama nake ta my dad na my cousin na ni twaikarire thi tukirana riu tondu ticket wiru na muthenya umwe ri ciana icio kwenda ithie ku ciana icio kwenda iteithike atia we tutikareke uruci wira tukurugamirire haria tukuhota ngimera na tondu tiria mbere guthie ri madam ungi ndandikite wira riria ndathiite warerire ciana ciakwa ri tutu yo first born na second born ri aturaga ndimandagi ciana icio tondu in fact mama Deno Ngai wa moyo arokurathima ni njagaga ciugo cia gukwira kana undu ingikuriha naguo tondu ni atikirire ciana ciakwa gucirera itari bururi wa Kenya na ndamuoire na kana gake kanini ngimwira oke hau turere ciana ici ciothe ithatu tondu muturire ni muritu na maundu no guteithania na ni atungatire ciana ciakwa wega muno tiga mundu ndungikimuhingiriria kirathimo giake akigia muci no nginya angieherire athie gwake na ni riu ndigitigwo njethe na riu ndakiagire mundu mwihokeku ri nigio ndacokire indi yo ria mbere na riu ndera my cousin ikithe mutiraririkana kairitu fulani kanderagira ciana gatura kadisaya gatondu na riria ndokire Kenya ria mbere after kuigwa ni kahikari ndoire maguru ni na my expert ni expert tugithie na twathie tukimungetia na tukimucerera tukimugenera na njira yari ya gikeno na gukenanira like ku appreciate kiogo ndamerire atiri na tondu muiritu ria no augaga ciana icio ndari acirekia ri anjiraga ona korwo ni ndamwirite ngithie ri ni ingiekire atia ni angioire ciana na niguo ndamerire reke twari na mama Deno thaici akorwo ari willing ri thie gwake twaranirie na ciana ici no ituike cia gikwika atia guthie no twarora ihinda riria ndari nario tondu no Thursday ari hori ndirenda guthie kwa mama Deno tondu wa gukorwo no ndirenda commit munini wa ciana tondu ndiendaga gwika any mess itambite kumwira ma kiugo kiria njuritie haria riu ni ndamerire tugwika atia ta ndeithiai makinjira tukuoya burden ino ya gutwara ciana nigetha rucio ndukoe thabari ya guthie na kou na we uhitirie madam gukorwo mutinonana ugacoka Friday mutonanite noguo niguo gwagithire ngimehokera na makihe kiande gia kuririra na ngihokera ati andu aya matikuni disappoint na ngikimera ciana ri reke ndimu connect turio guku tondu twauma twatigana kindu thita cio tuku that Wednesday o tugibangana nao na ngimera reke ndimu connect tondu riu ni ndamutiga riu moko tiga ciana moko-ini manyu na indo icio na itie na bata ticio ngutinda ngirora ngimera riu inyu mumenye kuria mugatwara indo ndiri na wira wacio no ndimwetheire mundu ingimenya angitikira kunjoera indo in case yakwa mukwaga undu wa gwika nacio na ni ndaririe na mutumia wa pastor wa apostle witu mam Ngai wa moyo arokurathima wi hari yori tondu no ugite ni ukunyitirira mwina muhunjia na mukiuga indo itie na thina kiria gikwaga kuigwo no gitwaro no ni hari jirani yakwa yaugire no ende gukua uriri ucio wakwa tondu onete ndaurehete tene muno akijia no ngoere uriri uyu indo ici cigerie kunyihanyiha na mattress na tugikigia kiriko nake na ngima connect na my cousin tondu tukirio nao nyumba ngimwira githe ndoi na uriri ni wamba guthie ri indo ici ingiri nie ndikota kuoya burden ni undu uyu tondu ndi depressed na tondu ni mutuite itu ria kurugama nani indo ni itikumakia inyue kiria mukuota kuonokia muhonokie no ciana mwanjiririe na ciana mu make sure ciana ici ni ciakinya moko-ini ma mama Deno na mama Deno akigia kiriko nao na magikituika ni ndaumagario the phone ndaumagarario in fact no my cousin ucio akinjira tondu araraga wira ri kiroko tene ri atanathi gukoma ri agoka ambe aginye airport nigetha okiacugurikire ciana a make sure ciana ni ciathie na ke mwene nyumba ni twaritie nake ahe at least akahe kindu 2 weeks nigetha indo icio ciruto kahora atari na ihenya
na uguo niguo mubango wakwa twakinyanirie na ningi gitigwo riu gukie the following day magithie kwao na ni ngikoma na ciana nigetha the following day ndigiethe munini wa gwa ciana nigetha ngerie gwetha ningi uria akundeithia ndakimwira mahare yakwa ikinyite ati thuko iria araheire 14 ri ndigukorwo ndi bururi wa Kenya na ndamuhurira thimu ri anjirire anjandikire igotini no twethane afternoon. I keep on calling her na gutiahotekekire gukorwo tukionana nake that Thursday tondu anjirire mutu wake wimbite ni kunoga na ngigituika disappointed no akiona situation iri ndi ciana itire iratuika settled ni gwenda ku make sure ni ndonana na munene tondu ure ni watho na ni kwarema na eno ni ticket ura ni wira ndia kuite ona ki indo ciakwa ciothe ciari ku tondu ngiuka ndoka ku meet my uncle na my cousin moke mandeithiririe to sort out case ya ciana ni njoke kiogu ndiari na ine issue na Kenya ati undu ngiokite guikara kana na tena thuku no ciakiagite nie ni ndagicokire kwi ni gwakeire on ni gwatukire Thursday tutonanite na madam na ngiaga option ngiaga riu ngirigwo riu gwika atia no kwi Friday ri muthenya ni wagikia ngira my cousin kiroko njukirie 5 netha ndiharirie within 15 minutes ukorwo wakinya haha unyumagarie ucoke na ciana no gwiciria ni tondu wa situation iria ndari di understand ri undu maundu maya thutha wa kungora ri niro ndamenyire uria gwabangitwo my cousin kiroko ri andu makirikiriko na matindite nani manyitirire kuma ria ndakinyire Kenya ri ndamuhurira kiroko thimu ri akikia voicemail araikia voicemail no ni arona ngimuhuria but akanyandikira message akaja nie ni thukirwo ni nduthi na ndirwai hurira my uncle imwire tondu nyumba oke akumagaragie nigetha coke na ciana no riu to ni arangwetera my uncle ndiageire ihinda ria gwiciria atiriri ihi kana kuri kaundu gatarathi wega andu haha ndiageire na ihinda riu no ni ndahurire my uncle thimu akinjira aria na soba no make sure ni wamuhe namba ya mutumia uria nigetha korwo soba ni akuremwo kumugira ri tumenye ura tukunyita mutumia uria na nogo nderire riu soba ngimwira riu ri tugwika ate na thani ithire muno ndigweterera kuri uri akinjia we make sure hario gutiga ciana icio ni safe nie ri thondekerwo nduthi njuke to nginya ngumagarie we make sure nigetha ndugatigwo ni ndege we ni wathia ni ndi my friend wa nderagira ciana ciakwa na nowe ndahurire thimu mutumia ucio ngimwira riu ri ciana ciakwa iroka kugirwo ni my cousin ye na ndikwendaga ciume nyumba kana gustiga cike nyumba no uke akija ni ndigiaguka ke njuke ndigunyitire ciana wona oka ni ngucoka nyu ngimwira kana ciana ciaku muke muikare gwakwa tondu ni gutiga ndamu connect na namba ya my cousin na mutumia ucio okire immediately oka tondu hari hakuhiri anjiria guthi na ciana ciaku na ndurite na switi kunje kuwa guthi na cio gwakwa maikare ku ucio aturia thimu no tuke either hagwa kana oke gwakwa ngimwa ni sawa ni we na ciana ciakwa na ni uria tui ne miaka mingiri na wanarera ciana ciakwa ndire na thi ngihurira my cousin ngimwira ciana ciakwa ci kundu fulani kuria ndaikaraga tene ndamwira ikare nyumba to ni okaga gwakwa kuruta wira ri akijira reke athina ciana we okay no gwakija ni sawa ona ndakinya ri he namba yake na rugo no ndekire ngimuhe namba na gugituika ni ndagithie airport na kinya airport ngihurira my uncle cio thimu ngihurira my cousin akija nduthi ni athondeko arorete ki ya gwako na tugikorwo twina communication ngimera ni twi process ya kiri ya kuroro kiri airport ki uguo tukita ginya haria ni ndaingirire ndege ngimera riu kwa eri na tugitiganirira ni ndathie na makijira ngoro ndi safe na ciana ci safe na ore ndagitukia ni ndagithie gukinya uguo ndakinya that Friday utuku muthenya-ini ri to ni ndaingiraga wira thaa 10 ndaingira wira thaa 4 cia utuku ndakinyaga thaa 10 ndakinya ngihurira my uncle ngimuria ni mubaurire gukora mugitwara ciana tondu ciana itiari irare that Thursday tondu nginya ni metheirwo cukuru mari matwaro Friday yo
na niä kä rä kia rå gano rwakwa njetereire gå kä menya ndamåria kiugo kä rä a maya nä kwanjä rire rä anjä rire nyå mba nä hingirwo atä ndå rarä hä te nyå mba ngä rigwo aniko nyå mba ndirarä hä te nyå mba ä na thirä atä no uhingire kä njä ra kä anga ngä rigwo rä u ngä maka ngä rigwo gakå rathiä atä ngä menya hau hena å ndå ngä anja rä u gå bora rä u nä kwanja kå gä a andå rä u kå moria atä rä rä nä må raigua kå u gwakwa ta kwä na issues na rä u Good Samaritan nä mo manjä rire atä rä rä maneiba we kaba tå kwä re maä woye ikinya rä rä a å kuoya tene nä tene å raumire aha å reciria harä a wathiä nä ho atarä hahiå na nä ho hahiå gå kä ra harä a å raumä te ngä moria må ramanica atä kä njä ra indo ciaku ona iretherwo agå ri ona nä ithuä twamera matige gå kä endia reke twoye indo tå kå igä re itinathi kå rä a å raugä te nä igo na ciana rä ona itinathi kå rä a igå thiaga ciana iratuä ka icokirio kå rä a å ranereirwo ciana obici-inä cia gwa ciana na mathi mandä kithia mauga we nä å randampire ciana kå rä a matå ma-inä kå ndå gwä tagwo nä kuo ciana irogotirwo ngä moria ngä kä mera reke ndä kä menye å rä a ngwä ka tondå my cousin ndarä arahingå rä ra thimå rä u ndanyitire my cousin rä ndamå ririe gä tanda nä wohoreire customer å rä a å kwendaga kä njä ra nä ndä mwohoreire nahe mbeca ndamå ria ciana nacio nä ikinyire wanda ä no akä nja niä wanda ä no rä ahå rä ire thimå tondå niä nä nemirwo biå biå kå må twarä ra ciana anjä ra ngari-inä nä akomborerwo ngari-inä nä må thuri wake oke oe ciana arä we itikararä rä nako ngä mwä ra nä sawa tirä na thä na ona korwo nä tå rarä tie no å korwo wä wä mbicä rä niä nä ingä rabangire wanda ä no oke akue ciana but it's okay akorwo nä egå gä kä gä ra ciana nä sawa reke agä å ka mwona mwaheana ciana må njä re niä rä u ngä gä kira njetereire kumbe wanda ä no okire kå gä ra ciana akinya akuä na gwitå kå rä a ndaikaraga arä a mamenya nä akinya tondå monaga ta wanda ä no atakå gä ra ciana nä getha magä na chance ya gå thiä kwandä kithia ciana nä gå tendeire no rä u nä marona ciana irena andå må ndå å ratuä ka må no no å guo tiguo marenda na kä u tikio gä keno kä ao ndeithä ke no ndirä ndä ra å ndå å yå wanda ä no okire akä horerio thimå akinya u akä hå ra thimå rä u na tondå nä o marä marä he tondå gä tanda nä manetwo 17,000 rä wanda ä no agä kiuga rä u reke athiä arie na må thuri wake marä he ngari tondå ndeto icio rä u nä ciakinya andå cia mariga rä u nä guo gwagä thire na wanda ä no agä coka hau rä u no ndanjirie kå nyitwo nä depression ngä anjia kå maka nä kä gwathiä å ndå å cio rä u wa gå korwo ngä hå ra thimå na kå gia andå må no kå moria kana hihi no makorwo makä menya å rä a kå rathiä na mbere na harä a twakinyanirie na arä a ndageragia gå mandeithä rä rie rä ndonire haha nditeithä ka ona ndiathire wä ra ngĩaga kå riboti wä ra må thenya å cio na hau no ndanjire kå nyitwo nä depression ngĩanjia kå gwa ngĩtwarwo thibitarä ndatwarirwo thibitarä ndä ina koma ngĩkorwo ndireigua rä u ngĩcoka rä u ndacoka kambu-inä after kå rutwo thibitarä rä ngĩtwo obici ngĩtwo na admin wa gwitå makä njåria ciåria nä kä no å rokire ira nä kä kå rathiä na mbere ngä matarä ria makä nja rä u no å thire main office na nä getha tone kana kå rä å ndå mangä gå teithia na u nä guo ndambå kä irwo må thenya wa gå thiä main office na ngä thiä na ngä gä tarä ria å rä a gwathire ndainå ka na ngä mera maå ndå marä a ndathiaga gå rä matinahinga nä tondå wa ihinda rä rä a ndarä narä rĩtiarĩ ihinda enough na andå arä a ndä rehokeire rä ona nä o marathå kirie maå ndå må no na ngä tuä ka nä ndoririo rä u tå gå teithia atä tondå wä na bata na wä ra biå biå å ngä ona å gä coka na thikå icio å thiä te gä cagi å thiä te Kenya na nä guo ndamerire niä må ngä ndeithia må he ihinda tu onakorwo nä rä a 1 month makä njä kå ringana na watho rä no tå gå kanjä ire wä ra tå kanjie contract yaku wambe å thiä å mathä na maku watuä ka settled rä
tukuhe email itu na tondu ni uroneka wina bata na wira ri tutigakuima wira tondu ni twaigua case yaku na riu mundu gutikwo gwi kwega ku deportwo kana ku kanjirwo contract wira-ini tondu no uthii ukoreanire aya marari kuo ri tio mekuo hindi iyo na marora CV yaku ikoneka ndwaninire nginya ihinda riria ribati kuninwo getha utuike ni wa tiga wira wage kuheo wira but riria mani promise makinjira ni mona ndi willing na wira ri na ni maundu maratuma nemo ni gukindiria wira-ini ri matangiarekereirio ri nie ni ndaiganirire nganjirwo contract yakwa na ngiwa ni sawa na ngikideportwo na uguo ndakideportirwo ndamerire ni manjiraga gwikirwo ithabu na gwikirwo maundu mothe ri maheanaga 30 days na ndamerire ndimerema hari undu watwikite office-ini icio bati gukorwo ndina ngicoka office-ini after 14 days na thuku iria mahete cia rutha na ticket ya mandihirite ri ni aremire gweterera 14 days ngima request ko no metikire mareke njoke Kenya before 14 ona korwo thuku icio 30 itingiandeithirie ingiakorie maundu mathukite no magikorwo mena ngoro ya umundu na magikinjigua ni manganjire na ngituika ni ndakiriirwo indo ciakwa document ciothe kila kitu na ngicoka by 14th in fact ndaheirwo ticket ya 30 day 14th na ndakinya kiroko kiria ndakinyire to ndararire travel ndokire direct gwa ciana ndiathire nyumba ndathi gwa ciana ngiripoti ringi ngiuga ni ndoka na madam ni arakarire tondu arigirwo ndoka gwika atia na muthenya ucio okay augire tondu ni anyitire report ciana ni ciacokirio after kuhe ciana ri augire ni ndwarwo thigari ndwarwo borithi agitira borithi ngitwarwo borithi na ngigituika njetererwo ku nginyoke no borithi ria ciari ho ndagika iyo kithikiriria rugano rwakwa mathikiriria ri makinjira makimuhuria makimwira madam tutirona bata wa madam tondu nginya uria hana ri na rauga ndai na thina na rau ari ona indo ciake ona ndanaingira nyumba ri gotangireka tu oke andu akwamba kumutwara borithi ni insistire biu ndwarwo borithi na ngigitwarwo ngimera ati na thina reke ndwarwo tondu ndaiguaga ngoro yakwa genuine na kiria ndina kio thiini kioguo ni ndionaga ari kuagiu nao ngimera ni sawa reke thie tu na madam uria watumirwo gwa ciana ni kithire ndathire madam Helen no ngugwete haha mitambo-ini ngucokerie ngatho na munene wanyu uciesi wa Kasarani hindi iyo tondu maheire ihinda ria guthikiriria Ngai wa muoyo aromurathima mathikiriria manjirire ithuĩ twaremwo ni gukunyita we oya indo ciaku uthii uhuruke urelax rucio kiroko uke office ici na noguo ndekire ngithie ngikoma kwa mayani komwe kiroko ngira mayani kundwara borithi na tugithie tugikora madam na magithikiriria ringi makenioji makihurira madam uria thimu makimwira riu ukai ugitwire utuhe kiria riu rutha rwa kumunyita na niguo tugwika kuringana uria tugukithikiriria cira uyu au gabere uria mwagikinyanitie nake madam ni okire na magioka mari andu atatu na magikirwo tugie na ihinda ria guthikiriria na makiuga matiguthikiriria marenda ndwarwo igoti-ini na madam uyu akiuga ni ekwenda gukinyira munene amuhe go ahead ya gukorwo ngitwarwo igoti-ini na tugigicokio kuria kwi OCS turi ithuothe na akimoria uria ndaritie kana niguo madam ucio wa gwa ciana akiuga ii niguo na akimoria akimera mete ithe wa ciana na agitwo agiuka akiuga arenda gutwona hau ithueri tondu rugano ruru ratwika nie ngutwarwo igoti-ini ndi wika ri OCS akiuga athikiririe rugano ruru ri na ni murauga ni muiguanire na mukiona mahitia haria mari ri ndenda andu aya eri matwarwo igoti-ini nigetha jaji athii athikiririe kesi yao amue nowe kuoha gatagatika kao mari eri
na ucio ciakihitukia na uhoro githira na tugikioyo fingerprint na tukirwo turendeka cash bill ya o mundu 20 na ni ngikiruta nake ngimutiga hau ni ngiinuka nake akiinuka na ucio madam akiinuka na turi process ine ya muthenya wa gutwarwo igoti-ini ri gutiakinya nie ndimenyaga uria gwathire reke njuge ndingiruta wira ucio tondu nie ndekorire nie mwenyewe peke yake ni nie ndathi igoti-ini we ni acokeirio ni aria a office cia gwa ciana ni marugamire nake after agicokerio cash bill yake nie ngithi igoti-ini ndi wika na uciesi ni anjariirie muthenya ucio wa guthi akinjira tondu ra fight right ciaku ti ciana uratiri we thie na uthie wina courage na ndugetigire thie urugame mbao-ini warie kiria uwi na warie mayaku custody ya ciana ciaku tondu riu nie ngicoka ndakorire riu ciana nginya rira ciacokirio kuria ni ciahithirwo na gutire mwana ndirona akija tondu ra fight akiaku ri we thie igoti-ini warie mayaku na ngikorwo ndina courage na ngikiuga reke thie na ngikiiganira guthie ndi wika ndathie niguo madam ucio wa borithi etire my cousin akimwira we umwe wa kusababisha gutwara ciana kuria na kuratuika we niwe watigeirwo ciana turakwenda guku uke wandike statement my cousin ni okire akiandika na keitha wa ciana akirwo nawe turenda statement tondu turatuika ni uracokeirio cash bill na magiarauga it's okay reke athie wika ni ekuiganira ni matua maria mekumirira nie ni ndagikithire na ngigithomerwo Milimani High Court wa ciana na ngirwo kire kiandikitwo ni ku dampire ciana ciakwa no ndoya guoko ni ndamwirire nderire madam areke ngie na chance ya kuyaria kinjira we athoma kiria andikirwo na ndangiota gukorwo akihe tondu kesi ndianjiriirie time ya kwaria na niguo anjirire nigukuhe cash bill ume usire wija na kijira riu ni ya cash bill ya 25 kana bodi ya 50 ndarutire cash bill na ngikia gu survive Kenya ndikiri mustaki wa Kenya na ngikiendelea na kesi na ndendelea na kesi nimetirwo aira na aira ara mokire madam ucio wa gwa ciana na madam uria muborithi na ithe wa mwana na my cousin acio nio mokire ira no ni ndirikanaga jaji akiuria Margaret nduri mundu wothe rugano ru uraheana ruothe ungiuka rugame nawe tu auge tu oguo rauga tuigue kana irahanana kana eri moke mauge ni mageragia rescue ciana ici na ni tondu ni maticiana watigite moko-ini moyo ikiuma moko-ini moyo guko kineana moko-ini moyo but ungirora mwiroreri wa Barothi TV handu hakinya kesi ina muthuri na mutumia kana family especially kiria kaundu ta kau ukoraga aira ni moragira muno ona ungiigwa mundu ni oraganite handu na nuwonire nukoraga nginya wagite mundu ungiuka kuruta wira tondu nukiwe sheria cia uria uroka kuruta ushahidi no imugwire kana ikorwo icina thina na marora mona kesi ino irahusiana na family na muthuri na mutumia ri arata akwa othe ri ni metigirire makiremwo ni guka kuruta wira na riu uguo niguo hakinyire jaji akinjira Magi nie ndirakuiguira tha tondu waga muira ukuka uge kaundu kamwe tu ni ndirona eira ya kuringana uria marauga ri maratariria wega biu uria wathire o uria urauga no ni maraebuka makauga atiriri akon ni taitha wa ciana arauga wega biu nie gutire handu ndarihire taxi ni mbeca ciake ndamucokagiria no akakiepuka orio mbeca iriko mbeca ndamuhete riu no statement ni manie ni ndagikimwirite ni ndirathie no ni arauga gututiiguanite nake my cousin nake andikithia kauga ni guti handu ndari nyumagarie my cousin athie wira andigire ciana no ni ndari na message ciakwa ciothe ndarutite ciothe twaragia na my cousin na ndari nacio kuu igoti-ini no ni anjiraga jaji ni anjiraga ni njega no but gerie muno nyone andu eri kana omwe tu no nira gwakiremire ri ndagituikire cira ni wa ngwira
no mũcaidi ũrĩa warutire akĩrũgama nani rĩu nĩ ta madam ũcio Ellen agĩkiuga ũrĩa niĩ ndokire ngĩaria na ũrĩa gwatuĩkĩte Kasarani tũke tũrĩ ithuerĩ tũthikĩrĩrio igoti-inĩ na gũkĩrema kana gũgĩthiĩ ũrĩa gwagĩthire, na kumania na hau ngĩgĩtuĩka nĩ ndatwarwo prison. Ngĩthiĩ prison Lang'ata ngĩgĩtuĩka ndaheo thikũ 7 days to 14 days, na nĩ ndatũmĩtwo thiĩ njarie na probation athikĩrĩrie one kana nĩ egũthiĩ macinani athikĩrĩrie rũgano rwakwa aigue kana ndanateca ciana, kĩhumo gĩa kũrera ciana ciakwa na ndĩ wika, aigue ũira ũrĩa ekwandĩka oke arehe igoti-inĩ getha mone kana no cindetere. Na rĩrĩa athire nĩ okire prison Lang'ata na akĩnioji na ngĩmwĩrĩra kũrĩa egũthiĩ akore ciana, akĩnjũria pastor angĩria rũgano rwakwa ngĩheana, na andũ arĩa anjũririe uncle yakwa kana ngĩheana namba, na ngĩmwĩra kwahoteka ona angĩgĩthiĩ gwitũ gĩcagi-rĩ amiti cibũ witũ tondũ cibũ wa gwitũ nĩoĩ rũgano, chief wa gwitũ gĩcagi Kĩrĩnyaga na mũnini waku madam, Ngai wa muoyo aromũrathima na aromuongerera matukũ tondũ nginyagia na haha no mũrũgamaga nani tondũ nĩ mwageririe gũbaiti ciana icio cikare gwitũ na my mom na gũkĩrema, na nĩ mũkoragwo na bitterness ya ndeto iria ikoragwo mũciĩ gwitũ no ũndũ wa gũkorwo twa rejectwo nginya ciana ciakwa itingĩona handũ ha gũikara, na nĩ mũkoretwo mũkĩrũgama nani mũno na kũnyitĩrĩra, nĩkĩo ndaheanaga rũtha ona korwo no mathiĩ kũrĩa mũciĩ manyite rũgano kuma kwĩ thirikari ya gwitũ maigue kana ciana ciakwa irĩ cia caba tiga nĩ kaũndũ ta kau kangorire. But ona rĩrĩa madam wa ũrĩa ndaheirwo probation officer wakwa athire, ndathire mũno kũrĩa athire nĩ kũiganĩte gũkorwo rũgano rwakwa rũkĩhanana na iria athiaga akaigua na iria atarĩirio nĩ ciana. Na rĩrĩa okire agĩcokia marũa gũkũ Milimani High Court, niĩ nani nĩo ndarehagwo after 7 days nĩgetha jaji athome amenye kana nĩ kuohwo tondũ ndaerĩtwo kĩoho kĩu kĩaga kũnibĩva, nguohwo mĩaka 5 na faini wa 200,000 cierĩ both. Rĩu niĩ ndathire njetereire na ndĩhokete Ngai wakwa, ngĩmwĩra we Ngai we nĩwe ũkũndetera tondũ nĩũĩ biũ biũ ngoro yakwa ĩtũraĩrirĩirie niĩ mũtũrĩre ũrĩa niĩ ndũrĩte ciana ciakwa itikanatũre, na nĩkĩo ndariskaga gũthiĩ gwethera ciana ciakwa, na ngĩra Ngai wakwa ndĩrenda ngore ũkinyĩte mbere, na ũguo nĩguo ndathire. Ihinda rĩakwa rĩagĩkinya ngĩthomerwo, ngĩrwo report yakwa ĩrĩa yauma na ĩrĩa yathomwo ĩratwarana na maũndũ marĩa ndaragia cira-inĩ wakwa na nginya andũ arĩa mahũrĩirwo na kũrĩa madam ũcio wa probation athire gũbol. Ũguo noguo akorire indo irahanana, gũtirĩ mũndũ wakinyire ũndũ angĩnyingĩrĩra atĩ ciana ciakwa ndanacirekereria na ciana ciakwa ũrĩa cioririo igĩcokia. No rĩu ũndũ ũrĩa waritũhire mũno hau nĩ gũkorwo ciana tondũ nĩ innocent nĩ cioririo ma, nĩ ciatarĩirie ikiuga gũkĩandĩkwo nĩ ciaugire ona dad nĩ akoragwo gũkũ, so ndĩ prison rĩ ithe wa ciana arĩ o nyũmba nĩ acokete, otherwise nĩ acokete na tũkanjia gũikarania nake ngĩthiaga na mbere na cira. Na hau nĩho after rĩu rũgano kĩrĩa report yathomwo jaji anjĩrire, ainirie mũtwe akĩnjĩra Margaret ona ngũkuoha mĩaka 2 kĩoho kĩa nja, tondũ nĩ ndaragwo no njohwo punishment ya mwaka ũmwe ngĩigua na nja no ũndũ wa case ta icio cia ciana gũcaba na ndĩ mũciari wa mũtumia wa ciana. No rĩu jaji athoma harĩa mũico akora ũrĩa gwathiaga tondũ ciana nĩ ciagĩkiugire rĩ, jaji nĩ ainirie mũtwe akĩnjĩra oho rĩngĩ rĩu reke nguohe mĩaka 2 wambe ũikare Kenya na ciana. Na agĩkĩhinga ũguo na gũgĩtuĩka nĩ ndakĩoho kĩoho kĩa nja kĩa mĩaka 2
na ndiacokire prison Lang'ata rĩngĩ, na ngĩkĩenderea na mũtũrĩre wakwa wa gũgĩtĩkĩra nĩ ndohwo, no ndakĩohirwo no gũkĩng'ang'ana gwethera ciana ciakwa wagĩrĩru, tondũ reke njuge no nyende gũ clarify handũ hau njuge bitterness ĩrĩa ngoragwo nayo na ũmũthĩ ũyũ nĩ gũkorwo ngĩgeragia kũhaimba ngathĩ ĩyo na kũhaimbia ciana ciakwa ngathĩ ya gũkorwo atĩ no nyende magĩthome wega, tondũ tani ithuĩ nĩ twagĩkĩagire gĩthomo, ngaigua ũndũ ũcio nĩ ũhinyagĩrĩria mũno. Ndingĩenda mwana wakwa aikare ũrĩa niĩ njikarĩte kana agerere mũtũrĩre ũrĩa ngereire. Nĩ njiguaga ũndũ ũcio nĩ ũgatũma mwana wakwa angĩgimara nyone ndingĩenda, reke njuge ndingĩenda, nĩkĩo gĩatũmaga nĩ risk gwethera ciana ciakwa mũtũrĩre. No nĩ ngũcokia ngatho tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku, tondũ mbara ona ciaritũha Ngai ndandiganĩirie. Nĩ ndendereire rĩu na gũgĩthiaga gwĩtĩka kĩoho kũndũ gwĩtwo Nyayo House wĩ probation officer wakwa. Madam Akinyi, Ngai wa muoyo arokũrathima, tondũ nĩ ũkoretwo wĩ mwena wakwa mũno kũnyitĩrĩra ona ngĩũkaga gwĩtĩka kĩoho kwanyu, na madam ũngĩ mũrata waku hau, na brother ũngĩ hau. Ngai wa muoyo amũrathime, tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũrĩ mwandiganĩria mwana nyona nĩ mũnjĩtaga mũkanie courage, na mũkĩnjĩra njokie ngatho nĩ kuohwo kũu nĩgetha hote kũrani maũndũ. Kĩoho kĩu gĩokire nĩgetha hote kũrani, tondũ nĩ ndirikanaga ona ngĩcira ũndũ ndaiguire bitterness ngiumũkania ngĩra judge gũtrust kũrĩa ndĩratrustĩte my cousin, ona korwo no mirioni ndĩrathũkũmĩte, ndingĩrokire Kenya ingĩramĩkirie ĩkinyĩre my cousin, no ũndũ wa ũrĩa ndamũtrustĩte. As in ũrĩa ũngĩ-choose mũndũ family-inĩ uge atĩrĩrĩ, nguaga na my friend, my family ũmwe, ũyũ nĩwe ingĩitũrũrĩra, ũyũ nĩwe ingĩra mathĩna makwa. Kĩoguo nĩ ndaiguire nĩ disappoint handũ hanene mũno mũno mũno, no Ngai wa muoyo arĩ o gĩtĩ-inĩ, tondũ maithori marĩa ndarĩrire ndĩ prison nĩ ndonire o ũndũ wothe ũgĩkĩka nĩ ũrĩ gĩtũmi, tondũ na nginyagia na hau andũ nĩ mani supportire, nĩ marũgamire na niĩ mũno mũno mũno. After video yakwa yoyo ya mbere ndekwo interview nĩ Mr. Kibe wa njera-inĩ citũ, Ngai wa muoyo arokũrathima Kibe, nĩ tondũ nĩ warũgamire na niĩ. Ona after twarĩkia gwĩka interview nĩ wanjĩrire ũrĩa wahũrĩrwo nĩ andũ kuma US, kuma kuma bũrũri, kuma nginya na gũkũ arabu-inĩ tũthiaga kũruta, andũ arĩa mamenyete nĩ mamwethire nĩ mamwĩraga, na akĩnjĩra kiugo kĩmwe na nĩ ndiĩ kana nĩ ngariganĩrwo, tondũ anjĩrire Magi ona waga gũteithĩka na tondũ nĩ ũrageretie your level best ũgĩethera ciana ciaku mũtũrĩre, mahoya marĩa ndĩraigua andũ magĩkũhoera atĩ o mũndũ wahũrĩa akanjĩra wona madam ũcio ũmwĩre kĩrarĩ kĩanjĩrĩria gĩa irathimo, ũtirarĩ mũico, na agererie gũkirĩrĩria mbara ona ĩrĩ o nditũ na agerie kũmũhera. But mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, reke njuge kuohera nĩ kwendaga gũ take time, tondũ kũriganĩrwo kana kũrekia kĩũndũ ta kĩu rĩ ti ũndũ mũhũthũ. Nĩ ngoretwo ndĩna hard time ya kũrekera my mom, hard time ya kũrekera my cousin, hard time ya kũrekera my uncle, oro hamwe na my ex husband. No nĩ ndarĩrĩire Ngai mũno ihinda inene, ndĩrakoragwo nginya ngĩthiĩ kanitha-inĩ ngehinga kũu ngĩra Ngai, nĩ ndĩrona njata yakwa ta ĩngĩ-shine ona bara, ona kwagĩa barrier icio ciothe, but ngakorwo ngĩigua ruo rũrĩa ndĩnaruo kana bitterness ĩrĩa ĩ ngoro-inĩ rĩ, na pastor na apostle ingĩ manarũgama nani kũnjĩra geria gũ forgive onakorwo ndũgũ forget, tondũ nginya marakara mau na bitterness ĩyo nĩyo ĩratũma ũgĩe na barrier ya ku overcome nginya kwĩgwatĩra kĩrathimo gĩaku. No nĩ karũgendo ndĩragerire, tondũ Kibe akĩoya rũgano rũrũ oire kwĩ last year January, na in fact ndarĩ na 11 month kuma ndohwo kĩoho kĩa nja, ndarorete 1 year mweri ũcio warũmĩrĩire wa February, na thaa ici ũrona ndĩroya the same month, tondũ nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho akoretwo mwena wakwa,
nĩ kũnina ndĩranina kĩoho gĩakwa kwĩ February, reke njuge nĩ mweri wakwa korwo ngĩtũmĩka kĩoho. February ngũkorwo ndekereirio na ngagatha Ngai tondũ nderire Ngai mĩaka ĩyo ĩrĩ ũngĩnjiga gũkũ Kenya rĩ, nĩ ihoya nderire Ngai ndĩ prison ndarĩraga mũno ngĩra Ngai, na tondũ acio no ndĩmetire ta thũ ciakwa rĩ, Ngai gota ngĩndathima wĩtĩkĩre tu kũndathimĩra bũrũri wa Kenya tondũ nĩugaga nĩ ũrathimaga andũ aku mbere ya thũ ciao, to nginya thiĩ maugage atĩrĩrĩ nĩ twamũgũthire harĩa mũtwe agĩkĩgwa na aracoka arokĩra aracoka rĩngĩ. Niĩ no nyende ũguo mangũthire njũkĩrĩre o bũrũri ũyũ wa Kenya, na rĩu nĩ ihoya rĩrĩa ndarĩrĩire Ngai mũno ndĩ prison, ngiuga rĩu no nyende njikare Kenya na ciana ciakwa na Ngai andongorie ũndũ ũngĩkinyanĩria hote kũrera ciana ciakwa, tondũ mbara nene ngwĩciria ona konta kĩhiko-inĩ kĩu gĩakwa nyonaga tũtigĩkĩagaga challenges, na challenges ona ciaritũha ciritũhagio mũno no njugire nĩ aciari, tondũ korwo nĩ kwarĩ na ũteithio mũnene mangĩendire kũndeithia rĩ, ona matwarĩrwo mwana ũrĩa ũmwe ndagĩte na cani yao rĩ, nĩ mangĩamũkĩrire ici ingĩ igĩrĩ tondũ nĩ moĩ nĩ ngoragwo na ciana ingĩ, onakorwo challenges cia kĩhiko gĩakwa nĩ icio thĩinĩ wa kĩhiko gĩakwa. Tondũ korwo nĩ moire rĩ, ngwĩciria gũtirĩ gũcaba ingĩacabire, nĩ ingĩahotire gwa kũma appreciate nĩguo njugaga, na nĩ nyendaga kwaria ũguo, no ndaria rĩ nĩ tũkinya handũ tũkahana nĩ ta marakiuga nĩ ndĩramaruma kana ngamagĩra gĩtĩo, no njugaga getha therie ngoro yakwa tondũ nĩ nyendaga kũ-heal kana ngetha njĩra ya kũ-heal. Ngauga ona korwo nĩ moire ciana ciakwa ciothe igĩrĩ, onakorwo nĩ maciregire, korwo nĩ manyitĩrĩire rĩ ta aciari ega rĩ, ũguo ndacokire kana ona ikorwo ndathiĩ na mbere na gũikara na kũruta wĩra rĩ, ingĩamakuire ta aciari akwa, ona kuona mũciari wakwa ndanyitagĩrĩra, nĩ ingĩakuire nao nĩ kũhe kĩande kĩao gĩa kũrĩrĩra, na nĩ ingĩamacokeirie ngatho tondũ ngwĩciria ndingĩarucire wĩra wakwa. Na reke njuge tondũ nĩ gwakĩhambenire ũguo rĩ, nderire ngoro yakwa ĩgĩe kũiganĩra, but unfortunately nĩgetha therie ũguo ndĩrauga ndĩ mũtumia wa ciana 4 rĩ, after twaikaranga ũguo na ithe wa ciana akĩanjia kũniball na kũnjĩra no ende ndĩmuohere, after rĩu nda release interview ya mbere ya Kibe, before nĩ release-ĩte nĩ anjĩraga no ende ndĩmuohere, ngĩmwĩra with one condition, tondũ gũgĩtũria grudge nĩ gũtũmaga mũndũ ona kana marakara age gũkinya level ĩngĩ, na ngĩkĩmwĩra it's okay, na tondũ nĩ ithe wa mwana wakwa nĩ mũndũ njiarĩte nake nĩ ndagĩire na ihinda rĩa kũmuohera, no ngĩmwĩra with one condition, no nyende ũthiĩ mũciĩ ũthererie ũndũ ũyũ, tondũ we nĩwe wandĩkithirie kũrĩa ũkiuga nĩ kũra ndorĩte mwĩna my cousin rĩ, ta thiĩ ũtarĩrie andũ mũciĩ na ũbange ũndũ wĩna mũbango ũngĩthikĩrĩrio nĩ andũ, ti gũthiĩ tumĩrĩre andũ mũciĩ, nĩgetha tũmenye kumania na hau what next. Tondũ ngĩmwĩra no akĩona ndĩ Kenya na ndirĩ kũndũ ingĩthiĩ thaa ici, ndĩ kĩoho-inĩ no kĩo ndĩratũmĩka, na ũguo nĩguo oire ikinya akĩnjĩra nĩ sawa, akĩhũra thimũ mũciĩ na akiuga no ende tũthiĩ mũciĩ, na akĩũrio nĩ mami arenda tũthiĩ twĩke atĩa, no nĩ tondũ wa gũteithia mũciari ndiarorire mami nĩ ani rejectire, ndiarorire mami atĩ nĩ akosire gũkorwo ũguo, ndamwĩrire o mami ũcio onake arĩ included ciana ciakwa gũcikia njari, thiĩ tu no ũndũ wa gũteithia mũciari, nĩ tondũ ndirĩ kũndũ kũngĩ in fact ingĩgũtwara, na ũguo nĩguo ndekire. Tũgĩthiĩ na tũgĩbanga mũthenya na agĩkĩra mami mũthenya ũrĩa tũgathiĩ, na tũgĩkora twetereirwo, na agĩkĩheo chance ya gũkĩaria, na agĩkiuga maũndũ merĩ matatũ, agĩkiuga we nĩ aroraga nĩwe warĩ the cause ya maũndũ maya mothe, tondũ korwo ndatiganĩirie ciana rĩ, akĩoya ũrĩa ndagĩte nake rĩ, maũndũ maya mothe ma kũngora nĩ ndatuĩka nĩ ndohwo matingĩangorire, na no ende kũrekerwo, na hau nĩho twagĩire na ihinda rĩa kũrekanĩra mbere ya aciari akwa, na tũkĩenderea gũikara nake.
na riria amenyekire ni turaikarania nake ringi mbara ni yanjiriirie mwena wa ciari yake nene muno na anjiriria nyonagia message uria araruma uria arerwo no ndu wakwa nguigue njike ki ngimwira riu ri nie we niwe wina itua riaku ria mwisho na tugikiendelea guikara nake tuendelea guikara nake hau noho nika conceive nini bole ya pili yake na ngigituika ndagia mwana wa keri wake after conceive kiria ihuri ya keri but unfortunate no ndo wa bara bado gukorwo ikinene hari na gukorwo nita gutakiri na kirathimo mwena uyu wa family ri bara ya nene ha tugigituika ni twa tigana o ringi na ngigi survive na ngiendelea kurera bole yakwa na Ngai arandathima na kana gakahi kana nyendete muno yageta Jabar Jabari mwirorori wa baruthi wa thayo ni solid rock ni higa riako ini ndaugire haria mwana uyu araumire tondu in fact ingi open up situation ira ndari ona andu aria meroreire in fact rugano rwakwa rwa njera-ini citu mungi compare uria ndahanaga indi yo nie ndiamenyaga tutiganite na ithe wa ciana ndi muritu in fact ona ngioyo ndiamenyaga January last year ati ndina bole ya December sikuwa najua but ilibidi tu nditikire na nyendelee kurera ihu riu na Ngai wa mwana mwega tondu ni aranyitiriire ni ndeciritie maundu maingi na ngeciria nginya maundu moru but ni ndanjirie gu confess oni mwenyewe ngianjia kurathira mwana ucio ati ni egutura muoyo na Ngai ni anginyaniirie gukorwo mwana ucio ni aratwikire wa gutura muoyo ona thegi maria ndagereire na ruo ruria ndari na ruo rwa kuimagine ngithia na mbere na cira no ndakora ndio na mwana wake ringi na tugikiendelea gukorwo communication ni ho but communication itari clear itari theru ona hanini no Ngai wa moyo no mwega tondu ndiachuzire kuruta mwana ucio agigutura moyo. Okay. All right. Riu ri ikorwo ni mura communicate murana guikarania niki? No ndu riu tuicio stu mwiroreri twagukorwo ni ta mwena uyu gutiri na kirathimo gwiciria no ngeririe gubabanua uguo njugi atiriri maybe no ndu nwi muci ungikorwo utari murathime wa ciana ni aciari ndwaga nginya mbara uguo niguo ingiuga na maybe okay fine kirathimo ni gia bata kuma kuri muciari na muno makiria ona muciari wa mwanake mwanake ndari method ingi ahuthirire ya gu convince muciari wake nenda wikara nawe na aciari ake maguthurire ki ndingiota kuga tondu tutire twikarania no we ni wendete mwanake nginya umuthi uyu nie ndingiuga ndimwendete tondu gukinya ni ndamuohera ri na ndatwika ni conceive mwana ungi wa keri wake ri iyo ni signs ya kuonania ndimuthuire kioguo nake ri kuringana nake miariria yakwa nake ri ukoraga akindariria uguo na wanjuria baruthi wa thayo arageria gufight nanie no akaga kuiguika so thina riu ni aciari no njugire thina ni aciari tondu ndingiuga haha uguo njugi ati ona thaici aigua ni andigana bole yake ri anjirie karemia undu ndiraigua na ndirenda tuikare thi unjire ndeto icio ndiraigua tondu wa kurwara andu ingi ni ndarwarire muno January na February no ndietikirire kumwira tondu ni kumaka ndambire kumaka na ndiariri ndikuga no ngie mwana ucio kinjarie ma riu ni gukira no riria iguire ri tondu alikuwa na follow up venye ingetikira twaranirie onage mwana wake na ni ndavoidaga tondu ndiramenya uria ahana na ndiendaga tondu ndiari decided kana ni ngugia mwana uyu riu ni ndageretie uria kungihotekeka ndimwihithe no riria ndetikirire kumumit na akinjira ni aramenya uria akinjira ndirenda ngimwira niguo kuri no Ngai ni mwega tondu
ndari na ithimi ciothe cia thibitari mbica ngithondekwo tondu ndiamenyaga uria kurathi na mbere ni ndamurutĩire ngĩmwĩra niĩ ndathiĩte gũthondekwo maya nĩ marithiti mothe ici nĩ mbica cia ndagĩtarĩ thibitarĩ ũyũ na ũyũ but ngĩkora ona kĩrĩa ndĩrathondekwo rĩtikio nĩ ball ndĩnayo. Akĩnjĩra it's okay, ndirĩ na thĩna na macio mothe na tondũ nĩ ngũĩ rĩ niĩ nĩ ngwĩtĩkĩra kũrera mwana ũkorwo njiarĩire ũgĩtĩkĩra kũnjiarĩra mwana wa kerĩ rĩ nĩ kuonania wĩna bata na mũciĩ. Ngĩmwĩra niĩ with one condition nĩ ngwĩtĩkĩra tondũ nĩ wamenya ndĩna mwana waku ũngĩ no ndingĩenda ũgakinya handũ ũkanjia kũrehe issues kana hihi ũgĩe nganja. Ũngĩgĩa nganja ũnjĩre o thaa ici. Akĩnjĩra we ndarĩ na nganja na tũkĩenderea na akĩenderea kũndeithia no tũtiaikaranirie ngĩmwĩra twambe tũgĩe na time na korwo nĩ tuonanaga no ndamwĩraga rĩu rĩ gũgĩkarania nĩkuo ndaremagwo na ngwĩciria nĩ bitterness ti atĩ nĩ ũru ndarĩ naguo nĩ ruo ndarĩ naruo na nĩ ndageragia ku avoid maũndũ maingĩ na nginya harĩa ndĩrakinyire ndĩragĩa mwana na gwakĩmenyeka ndĩna mwana rĩngĩ mwena wakwa mbara rĩu ĩrakĩritũha makĩria mũno tondũ ona ũteithio ũgĩgĩtuĩka nĩ warũgama tondũ nĩ oririo ũira ũrĩa naguo wa mwana nĩ ũrĩkũ na tondũ no thiaga gwĩtĩka cira wakwa no ũrĩa ũriko rĩ nĩ ndamwĩrire tũcemanie kwa NARIEP agĩtwo na marũa na getha mathikĩrĩrie after kũmenya nĩ twacoka na ũrĩa ndeto ciathire na mbere na harĩa rĩu tũkinyĩtie na agĩkĩũrio kana ena doubt ya mwana no rĩu tondũ nĩ arĩtwo mwena ũyũ rĩ nĩ araũrio ũira ũrĩa naguo nĩgetha akorwo akĩndeithia rĩ nĩguo mwanake agĩkĩũririo nĩ arĩa manũgamagĩrĩra kũrĩa kwa NARIEP marũa ma obici ĩrĩa ĩteithagia wa mama wanyonge na watoto na magĩkiuga kana twĩoke na DNA ngĩmera machoke reke twĩke nigetha ũhoro ũyũ ũgĩe na ũtheri akorwo mwana ti wake rĩ athiĩ na mbere na kũrera ũcio wake akorwo nĩ wake tondũ e willing kũrera cierĩ rĩ athiĩ na mbere na rĩu nona rĩu thirikari nĩ egũ follow up no nginya akorwo mwana nĩ waku ũgũkĩrera marĩ erĩ rĩu ana mwena ũyũ marege rĩ gũtirĩ no upingamici ũkuoneka na now I'm waiting for the date ya DNA thika DNA yeah wa nĩ ũhoro mũritũ na nĩ ũhoro ngwĩciria wĩna kĩeha tondũ in such a case harĩ atĩ nĩ mwendaine na mwanake no aciari matirenda mũikaranie na we nawe ũrĩ ona bitterness ngwĩciria nĩ ũhoro mũritũ mũno makĩria harĩ ciana tondũ ciana nĩcio ikoraga citiũĩ kana nginya no ikinya handũ itukanĩrwo ũrĩa no mami ũrĩa no dadi maregaga gũikarania nĩkĩ I mean nĩ ũhoro mũritũ na it's a sad story so tukirikia tundu na mathaa maitũ nĩ mathiru rĩ in a nutshell we wĩciragia mũtũrĩre waku na mũthuri ũcio gaikara atia thutha-inĩ tweherie tĩ ciari because it's all about love wero nĩguo tũmaga andũ maikaranie eheria ciari nĩ wĩciragia nĩ mwaka gũikarania in a nutshell okay rĩu ũrĩa ingĩcokia kĩũria kĩu mwĩroreri wa baruthi wa thayũ getha hote kũhingũra kĩrĩa andũ makorwo makĩũrania ciũria ta icio no ngorwo niĩ nduĩte itua rĩakwa rĩa gũkorwo ngĩenda gũthondeka mũciĩ na ngakorwo njĩkĩrĩte matũ makwa mbamba nake rĩ akorwo hihi 50-50 ndatuĩte itua nĩwona atacangĩire ũhoro wĩgiĩ kuohwo gwaku reke njuge tondũ nĩ ndamũririe kĩũria kĩu nĩ etĩkagĩra with the guilt nyingĩ mũno no tutigane maheni marĩa ndũngĩakĩohirwo tigane maheni ndingĩohirwo in fact tondũ rĩu ageragia kuga ndaugaga ũndũ ũyũ no ũthiĩ ũguo mũno tondũ ndathikĩrĩria kũrĩa gwa ciana rĩ njoke thutha hanini rĩ nĩ maugaga nĩ ageragia ũrĩa ingĩkanjĩrwo ndũrangĩrwo passport marima tondũ once watũrĩrwo nona ũtiĩ kũndũ ndũngĩrini ndũngĩthi kũndũ rĩu nĩ ageragia ngona atĩrĩrĩ still onake rĩ arĩ ona tondũ nĩ augire onake wĩra-inĩ wake in fact na nĩ ũndũ wake andĩkirwo akiuga niĩ ndiendaga athiĩ na nĩ oragia atĩrĩrĩ nĩ arire jaji nĩ ndamũragia arathi nĩ kwaga kĩ no akĩra jaji ũrĩa ndamũcokeirie ngĩmwĩra nĩ tondũ wa ũnyihu wa kĩrĩa tũrona na ciana ici no nyende ciĩke atĩa nĩ arire jaji ũguo
no riu nuona ni kuonania na arababanua ma ire yatumaga gethere ciana wagiriru in one way or the other ni ya participate but karigwa at the same time maybe na kaudu ka dimenyaga reke njuge with I don't know participate no alio na wendo yeah riu no ni njugire ogwo riu okay fine no wende muturanie nie tondu nyendete mucie na tigukiuga riu ni nyume haha thie ngethe haha na ciana ingi kiogwo nie njikaga macio mothe tondu andu aingi ni mahurire muno makinjira no waragia na mundu ucio ke maundu maingi muno ndagereire muno after tondu ndaririe na ngiuga hindi yo ya interview ati ona probation officer ugakoya report ri ni akorire ati akoragwo nyumba ona no nginya ukihuro in another njira na ria ingi ni andu mionere andu in general term mere ni umwendete and no enda muturani as simple as that so maybe he uteithio othe ungenda hi andu marakwirorera maguteithia no nyende tondu akwa riu ni ta thaici mikarire yakwa ya kiwira kana kuma nja thaici ni ndiretirwo mawira nja tondu andu ni mamenyire ndio almost kunina kioho but ngoro yakwa ndiri yahona kuigwa gutiga ciana ciakwa ndire willing guthie nja in fact na mawira ni ndiretirwo nginya kundu kwega ungenda uteithio wa kuiga wira kana wake ondu othe ni ona itha ni kuiga wira mwiroreri wa Baruthi wa Thayo TV kana ni kwandikwo ni ndire wira choose in fact tondu no igwo na rira ndathiete ria mbere Saudi ndathiete wira wa nyumba ni ndi wira njaguraga tondu ni ngoragwo na kioneki na kiroto kinene muno kioneki giakwa kinene na kiroto giakwa ni ati ciana ciakwa uria nderetwo itigaikare uguo we ona githie na kunja wathi ya gwetha wagiriru ndethago wagiriru na ni undu twaritie no nake no auge ma tondu ni twaritie ngamwira ati no igwo ni aria mbere ni ndiaigaga mbeca ciakwa niwe ndatumagira na kuringana wira uria arutaga ri amanage ngari ciene riu ndamwirite muoroto wakwa ri no nyende kirio guseva kiria ni nguseva na nikio ndetuite ndeito andu koigwa majura ngiota kwihokera mundu mbeca ciaku ati mundu no ni tondu wa kioneki kiria ndari nakio nake tigatahotire gukinyita so ni tukihena namba yaku ya thimu uguo waga aciarire mari na icio ni yao kana ni yaku akwa matire na icio no igwo na no kwa githire gukihoya muhera uguo guku wari utige mwana ri ni kwanyuka ni kwao aca go ni kairitu ndandikite gagitura gwakwa muno thia my family friend uguo tete ni wari utige mwana kwanyu aca tondu kwa mwanake aca mwana atigagwo mwana ciana ici ciathia gutwarwo ni my cousin ciatwarwo gwi kairitu kau ndandikite to he handu ngwe gutokiuga tiri muciari ni agire kurugama nawe my mom ni your mom okay my mom na riu hau niho ukuigwa nyende gutariria mwiroreri wa Baruthi wa Thayo na ihenya ndimwire my mom wi hari uri ni tukwendete muno na ni hinyiririkaga muno gwikaraga ta mundu utari aciari ngimenyaga na andu mundu arorie na arikoro my mom muoyo amuonage no riu ithui wi muoyo na turagerera maundu maritu gukira mundu uria utigitwo ni aciari yake twina my sister gwari on behalf of my sister still tondu nake ni arasafa muno ucio ni agirete nginya kwiruta muoyo tondu nake kana gake kangithie kana gake kangithie mucie mami ndangimunyitirira riu tugeragie kuria my mom niki guthia na mbere no Ngai no mwega tondu ni ngeretie guciana atungateri na magageria kunyitirira na riu ni marakinyire handu marauga marathi maramiti my mom na my mom ni thaici ni atuite itua ria kuga na kanwa gake tutwaro ni atungateri tondu ni araremwo akena no wina hinya wa kuhuria ciana ciaku ciire no wende umaherere na umarathime mami ni aremetwo nginyanagia na hau na arambegagi mutungateri oye jukumu iyo oke atwire ni already ni nyitite report tondu na ara request gikorwo mwaka ndunaruga ataturathimite no njire aria maranjindorera especially ahoi Ngai
kurekia kaundu kau ti undu muhuthu kugera ngereire macio mothe na maimamu akakorwo akinyitanira na undu ta ucio ngoro yakwa etherete ngetha ona ngirathimwo ri nyamukire kirathimo ngoro yakwa etherete itwe mona uria kiuria ni ukweheria bitterness finally exactly ona kiu nikio kiratumire ndu itwe ria kwiturura na ndirera Reverend Karingi Ngai wa moyo arokurathima kuma Mwania Jau Parish no ndu wa kurugama na ithwe na gwitikira guthii mucii na uraria na my mom na muragibanga heane muthenya after interview na no njokerie andu angi ngatho ta tukona o kiama maraigua rugano rwakwa na maigua my mom ni aretikira thaici tuthia turathimeri ni maraugire no mende ona ni kundwara no nyende na kungigia mundu ungi ungirutira hau no nyende na no ngathe Ngai to no nyende muthenya ucio ukorwo wina nginya kaundu yani kangikenia muciari ngoro yake ethere na ndagika igithi guthira njuge kaundu kwa ufupi muno ninyinete rwimbo ninyinete nyimbo na no ndu wa bara ino yakwa na muciari ri ngeina rwimbo ngiuga mami maitu munjiari tura miaka mingi tukuonage na ngithi kurwikira mbica na muthuri ti Jabez muthuri ti George wa Weru Ngai wa moyo arokurathima no arugamirire video yo for free after no irugano rwakwa no kijia no wende rugekirwo mbica na twathie ri the same mom ogithi kumuhoya tu anyihe tikire guturathima tondu agona ari kirathimo makinyite mwoko tondu utari kirathimo maundu maingi no makuhituke niguo ndirarikirie kuona na twathi kwikira rwimbo ruu ri twakorire mai mamu orite na tugikirana nare twari nao twahetwo ni muthuri ti George wa Weru makinjikaria thi makinjira ni ukugia hinya twethe mundu wothe tumwikire ari we ngimera na tugikihio tukitwitua tugithi kwa my aunt tukimu request twikire rwimbo ruu na tukiina nake rwimbo ruu rwe YouTube jitagwo Magikei ungi search YouTube wandike mami maitu tura miaka mingi na bado no ndu wa gukorwo ndiiganirire ri ndiracoka ho ringi ndiratunga rwimbo rungi rwe in process rwe studio rutirikite ndirauga nduma no ingire mami munjiari no igai orire kindu kiria ingikuhoya igai ria mbere no kirathimo ni rwimbo rweru rutirikite rwe studio na kyo kungigia kaundu ko ni uhoti ndinaguo ri ndirendaga hindi o mai mamu ara request tutwarwo ni mutungatiri ri ko ni uhoti ndinaguo ingida kurusuti hindi teyo ndirurikitie ruri o studio nginya migambo rutirikite no ndu wa maundu ma gifetha no nyende kurwikira hindi teyo na riu ni mwiro nikyo ndauga ndaririe mwiroreri amenye tondu no marigo pati yo ndekira muciari na rure rungi rwina muciari aciari ni kindekira aciari different uguo niguo kuri alright eke tuhe namba yaku ya thimo nigatulikia namba yako ya thimo ni 0726 70 30 49 mundu agitugutuma kindu ngiuma rito ririku Margaret Kariminyaga micokere ringi 0726 70 30 49 all right, thank you so much.